Yo, there's a boy. Very good morning. Jetagwa baby T. Yes. Good morning. Good morning, baby T. Happy new month. Happy new month. How are you? Good to see you. Waithaka tare. Crazy. Atata. Waithaka crazy. Atata. You are walking a Dr. Adrian, my son. Waithaka crazy. On very. Ukadwa watu iraga uguo. Ati niki wakirumba wahia na kareithi. Na ni akaonaga hau tukireithia. Ka white shwa. Waithaka kareithi. Kareithi. Tutio kuria gethambagira. Wesi kare gatheru muno kareithi kau. You see the white bird? Yes. Oh, ne kare gafuata ng'ombe. Kau niko kareithi. Ni njwe kareithi mundu. Asa. Ogiona ng'ombe handu ri. Nona manyoni ma white. Moka hau. Urigagwo kanyamu gaka gethambire ku. Gakoge gatheru shwa. Na ni kanyoni. Woraga kweyoga niki. Cleanliness is secondly to godliness. Wagithira otako. No haria ruko ne ka white ye. Wenyua matonyo ma Valentine. Chef Gathemba nĩaganĩte muthoni wa kirumba gĩkĩmwĩra nĩ mũtheru ta kareithi, nake baby T akamucokeria akamwĩra ithe wake mũmũciari ameraga nĩ atheru ta kareithi, na kareithi nĩ kanyoni kangĩ gathiaga ng'ombe-inĩ o handũ ng'ombe ĩrĩ ndũngĩkaga ũrĩ kũrĩa irĩithagĩrio rĩu nĩ ũkonaga kũu mũno. Nĩ kanyoni ka white na nĩ makĩrigagwo gethambagĩra ku tondũ gakoragwo ge gatheru hĩndĩ ciothe.